uko na tu kwa tatu shika mikono funga mimi tatu kwa hiyo ndio ndaho ona neno getio ni muturire funga mimi kinyongo kwa nyeterere mwanake tondu nie ne nyendagia cang'ana nduri wamenya kwa jona ona we nyitwo tikumenya ito nyendagia cang'a no yo endaga atendaga ndimunyite kia hinya riu na ndungiconoka kwa cang'a na bangi Madam Chief, yes. Ni jitago waigwa. Na gwitu ni nawe iguru wa muthuri etago Ndegwa Kamunyo. Kamunyo kinyete kwa Kamunyo. Ndegwa Kamunyo. Ndegwa no wa Kamunyo. Kamunyo kinyete kwa director wa majani. Hau ugo mucio cio munene wa ihiga. Riu ni Madam Chief ndina kimao kingi muno ni undu watumia yeri. Yes. Umutumia etago warigia na kyo ni gacharu. Makomborete broti icio sibo bitu. Yani just wituma ngurumo bena broti cia mundu etago Kamuro. Bono makomborete. Riu ni haria mwanake ore wa nduthia ringi. Bara mwanake ore nduthia ringi ro bau ugo. Icio ibau ugo cia mbao. Bono makomborete. Riu mita mingi githie wira ri atumia ugo ni makobo maita mingi maikarite thi makira two stories yao and that is not even the problem. The problem is atumia yeri ni mara ekituge nitamaranyenda na ungi marorogo ni ukona umutumia noyo ni atumia akoro nitamari karia mami ona so ndengithie namo so muthenya umwe gacharu ri ni okiria ni angorire bado ndarugamite ndeka tutuma undu twakwa gacharu akijira ni aranyenda ni anyonanga gogo na ni aranyenda haya ngimwira ni of course dingienda na ndingibota maundu macio gwe aya warigina kia gicoka gioka akijira the same information muthenya ungi ngibituka ri githi ugo ya town live guess money na momemeri makijira number 1 if they could fall into the relationship ko de komenda number 1 meko jikia githima manyuithie mainginya ngwe na ugo kware mori meko nginyangiriria thi manjite na manjurage riu ndrika na guoya tondu anytime any day no ngro githio tuko and I could be hurt no manivamie tondu ti atumiega ni atumia nginya kugisagire ni moikeine please kogoro ndina thina nikendo ndamareve abago ndogakoma report niketha umakanie weo magakuigwa your authority I'll take another step. That is my complaint, Chief. No megukurehete munene no na riu ndiine ate tondu atumia ni tayalda wa gicagi. Yes, tondu maitho makwa ni inyue na ni ndanoka na ndanakwira ringi uhoro makaru. Sure. Haya riu ona maundu macio makiria riu ni ndaiguite ndeto icio cia waigwa no riu ni ri riu ndurathumbura na mrekoretwo na ngamena no matireka ate uhoro uria maundu maria thirikari irauga makumenyerera uhoro wa riera ndeto cio ni iriku nona ati akone ma plastic machine kama plastic uonaga dogo ethiete kwambata plastic nona ati maguta marikia kuruga tumikobe tu ni tumareka ate yes nona na maundu maingi matari na yani matari mego na hanini nona na riu ri kageria ona hora mundu anatigu giko gutomo ni agikaga ugwa atakumenya no ngimeraga de ora maragia mĩario na kwanza uyu okay thank you ni muigwa thitango cianyu uyu ni warigie uyu warigia uri na gacharu warigia na gacharu tukiambiria na warigia ndeto icio ciothe ni muigwa uria muthitangitwo na itura riri ritu ria Kamwere location tutiendaga andu megututhukiria freedom kana megututhukiria our rights tondu wakati haukai vizuri niko infringe rights cia andu akiriguo right so as an administrator murugamiriri wa itura riri
oyo ali muthuri wa itura ni manyitanagira view na my assistant chief na our community have given it that mandate ya kwaga gusafira na kou moke I address it because that is why I'm there. I'm their servant. Udenda kumuria tiriri kuringana na uria mwatuika accused ri murenda kuga atia kana muregwe thitura atia warigie kwambiriria rĩu nĩ cibu waigua ndetwo ati ndũĩ cibu waku nĩ ndĩmũĩ cibu rĩu cibu ona kwaria marĩ mwanake ta ũyũ nĩkĩ tũgĩkorwo tũkĩorania nake wĩcirĩte ũka gwĩ cibu ũteithĩke niĩ ngwende ũguo ona korwo no njoke kairĩtu niĩ no ngwende kwaria ma andũ aya mathũkĩtio nĩ bangi nona rika rĩrĩ bangi theri mũndũ atinda akĩgucia bangi na gũkũ ona ta ũkona aramenya kũrĩa arĩ urenda kuga ciugo icio arauga ati ni uramwenda gutire icio rĩu ciĩtagwo rĩ mũciĩtaga andũ njamba stories za njamba nĩguo njigua magĩciĩtana gũkũ barabara ũcio nĩ ũgũrũki mũtheri niĩ ona ndĩrarĩ gũkinya arauga atĩa rĩu ũyũ niĩ ona thiĩ ndamũmenya rĩ kwanja wĩtagwo atĩa we nĩguo we wĩta gĩtwĩ nĩkĩ gũra wĩta gĩtwĩ ndũkũigua nginya yani language teo rĩ ndũkũigua nginya ona itakĩ nginya rĩtwa rĩega ndĩrenda kũmaanisha atĩrĩ ni nginya rĩtwa rĩega ndimũĩ no nĩ waigua augeta no nĩ nyonaga makĩhĩtũka ũguo ndinamũthikĩrĩria na ndienda I don't want you to be arrogant. I'm in control. Nawe kuga ate no arĩkia ndarĩkia ciako nawe urauga ate no nginya njuge koguo gũkwĩrwo nĩ ma koguo gũkwĩrwo nĩ ma akĩra maheni atĩ koguo kwĩrwo nĩ ma mũthuri wa itũra ndũkona nĩndona Joyfrey ona ithuĩ ndoka twĩthitũre yes mũrakĩnjĩkĩra ciugo kanua nĩkĩ atĩ koguo ũguo nĩ ma ona korwo wĩ cibũ to be sincere wewe wanjĩra remember I'm ndĩthitũre your chief yes no ndũbataire basi atikĩrĩ bata ũkwenda atwĩkwo atĩa tuohwo shika mikono funga mimi tatu kwa ike ndwenda njohwo ona nĩnogetio nĩ mũtũrĩre funga mimi kinyongo Rekũnja terere mwanake ũyũ mwanake tondũ niĩ nĩ nyendagia cang'ana ndũrĩ wamenya kwanja ona we nyitwo tikomenya itoro nyendagia cang'a no yo endaga atĩendaga ndĩmũnyite kĩa hinya rĩu na ndũngĩconoka ũyũ cang'a na bangi ta hiti ũyũ ona haha ndũmĩra rũnyua cang'a rĩu bona cibu rĩu ona ndĩrakĩona no tarĩ yo ĩno ĩna ũ ĩno ĩna ũ cibo nĩ nyũkwa nĩ nyũkwa ũyũ cang'a rĩ ndũragota ha cang'a nĩkĩ na Madam Chief, now this is what we do. Alafu ule, reke kila aliyokialia ndikoaragia. Nenda aliyokialia. Unyamaze hadi tamati. Madam Chief, mbekeze oraigwo turerwo to ha nikwenda matara twenda itura. Unjakagia mwakina ngondoro kana na nguo. Nyenjakagia na plastic na timu akijinaga nie. No nginya warie uru. Nie ndi ukialia ndikoaragia. Ni ithaa ciakwa cia kwaria ngirire. Reke thitũre we nĩ wacibuka ũngĩrekĩragia kũndwara hacici yaku nĩkĩ niĩ twaria na cibũ mũndũ araria kũhĩtũkĩra chifu yes waririe ngirĩte kĩono ko welda aya nĩ sawa na gwakwa nĩ nani ndĩelda gwakwa no igua Madam Chief rĩu rĩ ndikĩgũrĩrwo ngasi we nawe niĩ ũcio ĩkoragwo biashara mimi hapana endaga huko kushika watu cha nguvu na ndigũkwenda na mie ati go onyuega cang'a buri ukeigirira gwakwa nie ne ndege thuri giakwa kiarika riakwa ndiraigua kiho gikihara kigitenjaga nderu cia white nderu muno ta cithaga na njiki ndarikia mau mothe ni maheni nie kindu ngwenda njoherwo no ngacang'a period Madam Chief, yes nego mutumia ugo arauga uhoro wa suba icio akanya somaki he muthenya aje ni menendeka cang'a na ni ndathie kunywa cang'a ona kindogo chief ndiye na mundu akunywa cang'a he muthenya anjirire arijikira sube yo kanua amiturikia ikanua ni makani maheni nokugete ni makani maheni acha hizo jamba unaambiwa na huyu ni jamba ndoria tamba kwanza unjire atiriri cang'a iyo irario horo wayo ri na inyuĩ nĩ inyuĩ maitho makwa ri cang'a iyo hĩte ate mũrĩ itura atiriri cang'a iyo ri arario horo wayo ri ndona uguo araringa kanua no haria ndirarikana haria arugagira kuri handu twathina tugitharia riu ni agakorirwo kuri kihingiro kingi factory ingi uhingurite uyu ni amenyire uguo hindi iyo we ufutwo wira
angikogie naci no ndirame kamura wega na nduri uramenya Wewe ni urakamura. wewe ona ndio we mukoro toka jam kasini ona niguo ndiroria Na ona korwo ndu ndakunjaririo madam chief. ona kuri Niguetekera anume hawa ona mbere yaku. ona niguo ndiroria atiriri woka ni undu wa climate change. That is the eo niguo weka ati Ya kwa yume koguo gutiri undu uy uhoro wa njohi ni uhoro wa njohi ni ngo address riu ri ndenda kuria atiriri haya ndatu icio ciothe uguo turaria ri gutire mundu ungiteithio ri ungi kama hivyo ndivyo tutaongea right na uyu ni mwana wanyu ngimurora uguo akiriguo ukimwira cokere ringi na ithu ukimwira na tumere hakiri akerehe cia ararehe aciari wa cifoniki atiriri ta njira atiriri oigwa hari kiugo kirahituka gatagati gatunywa twao I hear what they are not saying mauga atiriri uhoro wa gutuika ati ni uthiaga nyumba cia tumia kururi what does that mean Ejikwire Madam Chief yes and this is the truth of the matter yes. Ningiraga wira from Monday to Saturday na ningiraga wira from 8 to 5 p.m. Doma 5 p.m. gaitokera kanitha kuma 5 p.m. ginya around 6:30 tuthiaga evening mass every day evening mass from 7:30 from 6:30 gathie muci Madam Chief na rekingwire ndire ngira nyumba yaku na ndire ngira nyumba yake ona ungijuria uria koragwo we ona ungijuria ni house number what I don't even know Pajira atiriri we ne hindi yoka kiongo no choria kiuria madam euria thank you na tukuonagira ku tondu gitindaga farafara gitoka ngithie wira kiroko mapene tanginya kanitha mugia mwikira house farafara kiroko asubuhi na mapema unakuwa hapo mkidiscuss watu wanapita kwa hiyo barabara kisira warehetwo haha ni mutumia no ati kwina kairi tukaiti murapush na kuri agwetire uhoro wa ni sister ya warigi your sister ni ari na kesi hano ugu ino ri waga sogothaga rire kigwira Madam Chief watie ko na ni mwanake munini tiangwire Madam Chief thikiriria odiriria ngiaria ugakira tiangwire Madam Chief hotapende na siro sikono wifuatire gato no wirumirire wega no gitua siro cio wega no ririkana aya nio mabangite mubango cio nigetha manjohithie nigetha metie mbeca kuma muci gwitu if you can remember very well kono ririkana siro cio uguathire katondu kitu niko karuti akiuga niyo na gatinjoe na gatinyora kanyora tu ngithie wira kono ririkana wega Madam Chief it was the plan of this one we kaike kwanyu we ere ni sero mimi nausaka pombe mimi nausaka pombe unalile mwanamke wewe ni mwanaume wewe control utajua sero ilijegea watu atele Madam Chief kule mtu unaleta mwanamke waligia ino ni sero ni yake kwa nini ananiita mwanamke ndakuria atiriri wewe just a moment nuona ndenda gite yoyo wewe hata ona heshima hata kidogo okay ndeke twambe twalio kuhona ndiwo apotige she's equal your mother yes na na hali ndo itarakenyo ni yue anake sorry that is good ati todo kofia ne yakwa madam na goko gite-ini thank you ona era dada arakwira ndire ku madam gani urakora madam nere ndiragi kurange getho reu ndakuria atiriri ni case mundeheire case njuru kiroko ati ndakwambiriria muthenya wakwa ugu na ndenda kuga atiriri inyuothe no njuge sero ni inya hare ati ithuothe kwa madam we ndakuria atiriri ndenda kuga atiriri ndirakena rimwe ni ciana na ni wega ku apologize aciari ona muciari ona angikorwa gwikite te muciari ni muciari you are supposed to respect that mzazi cause until ufike level yake kana ukinye haria kinyete ndukamenya what that person has gone through goja naongea na inywe nigetha gukinye uhoro wa mwanake ugukinye ni mugucokaniria uguo ri it is so bad ndira expect muke mwitikire mbere yakwa ona igotini it is until you are proven so did I expect mundu okay auge ati ni ndetikira maito kwendia sanga it is very bad tondo o hau sanga iranyuirwo mwana waku ekuthie andu acio maroka gwaku ri no mundu ariuka akorwo ari mundu ari kunywa njohi ndari control kwiraga mundu ari kunywa kira ndeciragia na kuri eciragia naku right
koguo urikora mwana waku hare kana mwana wa neighbor niekire atia ni aripirwo no nga wa neighbor tondu nie ndina ciana riko-ini kiure ni atiriri njohio tondu ni urendia cang'ari njohio irathukia ciana ciene we ni gukena ukene ciana ciaku ikinyo ciana ciaku ni nyuaga cang'a makeria moguo ri ni ndikona form ndikona na ba ndakuria atiriri ni nikiganda ngoragwo nakio hati nyuagirwo hau atiriri ciana ciaku ni nyuaga ni njona kora mari ona kona one mendagirio reke juga mukoro waku thira nyuaga you see nigo ndauga atiriri kiria uheaga aria nyuagira kwa kwali ndathire na ndakinyuagira na kuu nake ona ciana ciake cikia nake ndathia kunyua na kuu enda ndanyuaga ria ndugite ndoria atiriri wewe ta muciari ri ni ndahetire ngiuga atiriri tugicindane kunina ciana it is so unfortunate no athukitie muno cibu uyu tondu ariri aturite na ihaki ria mutumia uyu koguo urahutia haria honiki urahutia haria honiki wewe urete mbeca ciakwa cigana nie nikorwo atia ngoja ugikorwo ate witura acha maneno gani ya mwisho ulichukua 700 let me first of all settle this that is wrong we ni muiguanire na uyu riria woka akuga ati ni arakwenda kari ko nyendaga ini tukoraga ndaregete ko mundengeraga mbia kwenda ki kwanja magana makwa ma mwisho mukwanja une now what are you now ndenda ki ha biaisa ciakwa ndiko onongenya na onyenda na mbwisi ciaku tutwarane ko mundu ana madam chief ero maundu mari na hakiri aya ni ndiendaga uguo ni haka guoko haka madam chief yes mundu akiaria akoya guoko yes madam chief hena kaundu wa gweta kabata muno gatiriri we give each other respect nego yes jagire kwira tumia kaundu kamwe dema advice on record I'm still ungeto sana maritwa wewe ni advice tumia wa moje atena na kuvara twetaga warigia na gacaru sawa ni advice warigia na gacaru ndemere atiriri respect is earned mugitio ni mundu eheithagia we mwa kwa madam chief le ni okoni maida ndimahegitio twi haha ogwo ri wa ni respect nona and this is also respect you out my respect around you no my respect no my respect wewe nona eldoyo authority we gacaru until I say you talk sorry you talk through the tuliuliza swali ya mwisho sasa ni nyamate yote ni nyamase yote gitio ke uraigwa keretio ri ni ndaheira andu gitio bururi uyu witu makithugumira na nie ngimira utire gitio njigaritie thaici ndigetie gukua ona ndorio nginjohete haria na unyimeirio ngue na ndiraria ringi Kenya utaona mimi sijitetei mimi nimejivitora leo ndiye getairwo gutwirwo kare ucio na kiuria giakwa ni kia mwiso tondu muraugire ati muranjetire mundu muka ciburi ati mutigutangwo ni mundu mukeri inyueri ni akarinde aria mitungo o tora no augirio ogwo haya no ratucukire no ucio uramenyire ati hari irariirio ndi tondu cirariirio handu ndirare na ni wa karinde wa mitungo atiretwo mundu muka yes ati cifu mundu muka madam tagikuwa mundu murume na nduri kihi no muranjita mundu murume niki turawita mundu muka mutumia madam chief ni kugira marakiria mundu muka ndungijita mutumia no unjetire mundu muka tatire kwa mundu muka mundulume inyue sivo reke agikuira aya no meko muite kuria nirajataire gutwirwo otoigire na mai madara mona ngona tari nyamu iria ngamuraga kuria nie manyotirie tandu wangira nie ngakwire tene ni tene kiuca gukurehe mimi nimechoka na dunia madam chief lu unaona lu kidogo dara miria ndari to magogo ida ndauga waga twaga yes bwana dio gutware matete gutwaro yes sir gutwaro rabata women hena kesi ile haha mburi kana ngurwe ni andu akamekuo I need to take it further twaro era ni good konto gothi kuna wakiri goko ndoke kana wakiri tusirigita na kwa ndomira ngari ukumenya ni canga etho kumeire ta hiti aya nona mucio ule oli haria kianda okugitagu ya tutigirwo guku kwa cifu hadegwa director wa majani hau tunyumba tu tukoragwo twitwa mbau hau ri tatu mareidi hau hau hena canga batinge meona thank you aria iwega nani ndimwirire eru riku na wakeigwa goko ni twarema sisi ni wale wase twetirio ndauga atiriri
Ndauga atiriri. Yes madam. Ona ko ni Range Rover ndathi kurugama ndimuira. You versus the state. Na versus the state ri uracira na thirikari. Koguo na wakiri macio murathi kuiga thi muige. But I want to say this. No nginya kugie na sanity in my location. Nimi sina shida na hiyo. No igwa ndegwa ndwaro haragire. Tuti mundu raga. Nyendegeire koguo arami matwarago ni ndwaro. Ndio ni atiriri. Andu aya mararia ri they are never remorseful. Gutire mundu unginyihia one nginyo na mahitia make. Tu nyore. Nake ko mundu kwari haniki. Ugira twithitore. Ndauga atiriri nyire ndetwira. Thie njoragwo ni sasi niende kana njohwo muturi. Ona ndacoka itego kicenjia. No igwa. Ndacenjia. Ndatira. No igwa na ndondo hana. Ndeterwo dio. No sawa. Tigana nani. Wewe. Kai ngonyitete. Ndenda kwira atiriri. Kwa dio ti thufu athie kunywa. Rejo. Haha noho ungiarie na wiarie. Ndirearie. Hau ni wahituka. Na ugutwaro kuri atumia ale makuhana. Bas na mekuo tini wa mbere. Uguthi gukora atumia arugukira. Wewe no fati gukora ukiigo cero ina amanda. Madam Chief. Yes sir. Moving forward, me I would like to withdraw my case. Jugia atiriri. Mutumia yo no yuri. Na ndugatote mutumia wengi. Okay sawa. Gacharu na warigia. Warigia na gacharu nie ndamohera. No makanie. In case anything happens to me, they should be held liable. Ndagĩtarĩ wakwa ndarĩ ahendia. Na ndocoka simebaki fire. Ndikamugeithia. Kau kwa ndagĩtarĩ ũcio tũtigatĩra. Nĩ tũtiohagwo. Ũraigua ngĩigithia haha. Niĩ tũkorora no na ndio. Kila kitu backfire. Let me tell you. Start saying. Nawe as the Lord liveth. Mithaige yo kuu uthiaga. Gutiri handu irathi na tirakira hathi wa thikũ wa Jesu Kristo. In Jesus mighty name. Ndakwira nĩ njũĩ Ngai. Na ndutaga wĩra na Ngai. Koguo ri thie methekaraga gwaku tondu randoro. Nawe kira. Nawe ogwitikia ngome yo yaku etire. Gutire kundu iri. Ni gutire kundu ngo. Ndagutwa. Wona rero wafutwo. Nduyo ni ndithakaga nani. Ndakwira wacoka gwaku. Wakona munene makona nake ku. Makahingirwo na chabiteo. Ona ucoka ukanyono gutuhetukanite. We nyitithĩtie gathimbo kau gaku. Na nĩ thango iguagira no ngũringe thimbo yathikĩrĩrio huruke ho. Waka nĩ gaci gaitura. Ana ati muthuri aitu. Ene ndo karuma kindu giakwa ringi uguo ng'oto. Ndaraumire ri. So no kana uigue thuti. We. Nginya tabaka mundu oya nginya 50. Aya nĩ giki. Oh. This so bad. Ni ndathie. Na ate yogi. Ati ni mwathi. Bona simu twathe. Tukanyitwo tukaitire Mariamu. You are my visitors. Tutigagorwo. Madam Chief ndio maratari itherũ mũrĩrĩ. Itherũ rĩa andũ. Itherũ ndatigire tegũ. Tukigerwo. Niĩ ndahagerire ndiramu ũguo rũĩ. Nĩguo ndaneanire maica makwa kwĩ Saitani na Ngai. Moke na keni. Ũrĩa makenda. Ujite njo moke na keni hau andũ anjikĩrwo thĩinĩ. Ona tũrĩ abata nĩ kũgĩrwo tũragĩrwo na hana ithuĩ twerehe. Mũrĩ nyonaga ũguo. Oyo ni musaliti huyu.